Kanithaini wa Joy Holy Trinity ga kugumo ya county ni ya Kirinyaga igogona ria mahoya ni rithatire arumeni ya kanitha uyu handu ha kuhoya maumuruka kanina kanene makuita ifande ko cia gukumithia mekane ria kuretwe kirutirwa mutungatiri wa Bernard Njuguna kuringana na mutungatiri Njuguna kwa ihinda ria mwaka umwe akoretwo akiamukira ndumiri cia mikana thimu-ini yake hamwe na maratathi mareketio barabara-ini hamwe na gwake mucii mari na ndumiri ati kiongo giake ni kirendekana thiini wa kindu ta mwaka umwe muthiru ni kuri mutungatiri ndikugweta ritwa riake na rangi yake ndikugweta tondu no ndiramuve gitio anjire Pastor Njuguna wathaka nani ndukabunjia Kenya na wathaka nani ngugwikia njera utakeruta nijukuna mubango wanie nyito njikio njera kanitha uki ubingo no ndura nguga ni atiriri ngai arogitini ni ora we na thoni muno ate atungatiri kana no kana no kana no na ndiretigira mundu wa ni ndiretigira mundu ni njetigiraga uria uraganaga na akamenya kuria mwoyo ucio thiaga ndiragwetigira we uroragana no ni twagukania tigana na ke tigana na pasta wachana na reverend wetu wachana na yeye kabisa Njuguna augite mikana ino yumanite na kanitha wake na aria maramurutira mikana ino ni aruna ake utungata-ini na ona ura riboti ceceni-ini ya borithi gutiri makinya makoretwo magitacukio na no athiite na mbere na kuheo mikana riria ndonire undu ni wathii muno date 16 September 2024 ni ndathire obici cia DCI na ngiripoti kesi na makimiamukira riria mamukire kesi ino ngoretwo ngithii obici ni cia DCI o muthenya ngatirio mo ngathi uyu ngi kogu ndiagita kuthi thiku 10 na kindu kana thiku 15 no riendero ni undu tiri uraki uraciara matunda mega nie ni ndiramerire cigana ni cigana ni nguthi rikoya undu wa kwira andu wakwa undu ni warema tumire barabara na ni ndatwarite marweo ya kumira barabara ni kuraga pasa ko ni marenda kiongo gya pasa matikethe kiongo gya kigiki ona ni ndoga mithia bona ni mikare maketha kiongo gyakwa ona ni rake no nyi akoro pasa ni mekumuraga twetirie gu morage ciongo icio ciothe kufa ndereba kufa makanga angikoro kiongo kya muthinjeri ngai no gitio I ona ithe gito tuka turu turu to ni tondu wira ra muthinjeri ngai arutete wa gutunyitirira twokire tucionje ni twarugamire tugitwara na maguru ninge ni tucoke tugutuike ati arero no aruto kiongo I ona ithwe ni itha wito ni itha wakwa angetueka ati no akuno ni mundu ona ni kabanjuragiro ba hari ndumiriri ciria ikoretwo ikiandikwo Njuguna hetwo itumi cia guthukia miciene gwitia ndumiriri yake mbeca makimwira we no ngari nene akoretwo akigura na ndaranyitane na atungatiri a makanitha maria mangi na muthia makamwira gukoretwo na atungatiri aingi aria manoka gukumwoya na magathie na onake no egukorwo agithie mandikite megwika Bernard Njuguna kongu o toria mekire mu pasta kithaka tutiwe githaka cia kwireire ku tukamaka na tukainaina ni ndaboya andu ma DCI makundu gugito wa nguru ai kormate gwita andu aria na majete twarnirie ni ne ngwiboya our CS Mr. Kendiki honorable tafadhali riu ni ngukwira wikuruke mweya kana Kirinyaga Adoine Hakameme TV kuma kanithaini wa Joy Holy Trinity mwena wa kugumo ya kaunti ya Kirinyaga jitago wainaina wa kiarie.